Itora ria Infinity gicigo bunge gia Kasarani nikuo etikia na arumiriri ya kanitha wa EFG uria utongoragio ni muini wi Gatũ Sami Kei mambite hama muthenya wa Kiumia mita nini tu kuma haria kanitha uria makoretwo magithii gwa kahinda ka miaka 3 uri ni thutha wa kanitha ucio kuhingwo ni uria urerikana ni mwene mugunda uria kanitha wakitwo kurumirira ngucanio ya mugunda. Kiagago giki giukite thutha wa mwene mugunda ucio kuga acokerio mugunda wake thengia wa kiria kirerikana niwe waheanire gwe kanitha ucio. Abidie gutugia within the 90 days iria ukoragwo wagirirwo gucenjia mugunda hari aiguirire fununu niturenda gucenjia utuika wa kanitha hau ni wambirie bara akiambia kuga we ni wagirirwo gukorwo hau akiuga ati tutiagirirwo ati ni ngoma wa muingirite ati apostle na spirit cia kuingiria ndo box. Etekia a kanitha ucio marauga ni makoretwo mamuhoya mahe kahinda ka mwaka umwe makoro mebanga no Kiumia makorete wi muhinge na tiria mbere. Ni matetetie maabitha a borithi a gicigo kiu ni ugondereru wa guteithura na ndugamano yo thengia wao kuhura riboti. Ngomingi muno twekirite dirisha nyingi muno macihurangire korai na nyumba ya Sunday school korai na ofisi yakwa kuria ndirakora korai na cioro ciothe marathi maramomora ndona nginya tamanyitanire na thigari icio cia Infinity tondu o twathie matwiraga tumahe mathaa meri tumahe mathaa matatu tumahe ithaa marike kuria ranji riu ni twagite kihoto ni ngwihoya tu na gitio kinene matwitikirie turute indo ici tuku twehere mutumia ucio na gitio. Igeria ritu ria kwaraniria na uria urerikana niwe mwene mugunda ritinagia na umithio thutha wake gutwira haria tugucemania nake no ndanacoka gutwoera thimu na thutha ucio ikoyo ni mundu ungi agatwira mwene ndakuoneka. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Nyambura wa Muiruri.